Kaingĩ rĩrĩa andũ mona imenyithia ta ici mĩkĩra-inĩ ya barabara, ti aingĩ macikuaga na ũritũ na angĩ magathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa iramakania. Tarĩki 29 mweri mũhĩtũku, Monica Nyambura nĩekorire moko-inĩ ma watho na mahĩtia ma gũte gĩko na thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia maya igoti-inĩ agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana arĩhe faĩni ya ciringi 250,000. Agĩteithĩrĩrio nĩ arata ake, Mbũrũ nĩeyaririe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ a wendi mwega makĩmũiguĩra tha na kũmũteithĩrĩria kũngania mbeca iria irendekanaga kũrĩha faĩni mũtumia wake arekererio. Mbũrũ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũtumia wake nĩ anyitĩtwo nĩ tondũ wa gũte takataka harĩa hatagĩrĩire, na nĩ anjĩrire mwana wake ndakoretwo akĩigua wega, ena thĩna wa magũrũ, na nĩ ndanyitirwo nĩ tha nĩ ũhoro ũcio na ngĩgĩtema itemi rĩrĩa ndatemire. Boniface Mbũrũ, mũthuri wa Nyambura, augĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 nĩ ararĩ na ihinda iritũ kũnyitanĩria wĩra wake wa gũtura ngari na kũrera mwana wao. Kana kau gakoragwo ge karwaru, nĩ ndĩgatwaraga therapy, gatikoragwo na magũrũ mega, rĩu ndĩrarĩ na stress mũno ihinda rĩrĩa ndĩrarĩ njera. Na gũkorwo nĩ arangiaga na gũtwara thibitarĩ, ũnini ũcio kũmũrugĩra, kũmũhũrĩra nguo. Ona oho no njokerie andũ aya angĩ ngatho arĩa othe maranyita itemi rĩa kũruta kanyamũ karĩa mũndũ arĩ nako, makanjikĩria nĩgetha hote mũtumia, na niĩ hote gũkorwo ndĩna kanyamũ ingĩruta nĩgetha mũtumia wakwa ahote kuma kũrĩa ararĩ. Nyambura augĩte atĩ ũritũ ũrĩa aragereire ũngĩthemwo andũ mangĩtĩkĩra gũtĩĩa mawatho. Wona wathi wakora handũ handĩkĩtwo no dumping, ndũka dump, tondũ kaũndũ kanini no gagũtũme gagũtware njera. Na Mbũrũ nĩ aratunyĩtwo 41,000 nĩ mũndũ ũretuĩte atĩ wakiri, aretua arĩ o kũu igoti-inĩ atĩ nĩ ekũmũteithĩrĩria nĩguo mũtumia wake aime. No njũrie thirikari atĩ no ĩhote gwĩka scrutiny kana ĩkorwo ĩkĩroraga andũ arĩa maraingĩra kũu igoti-inĩ, andũ arĩa matĩkagia advantage kana makoerera maũndũ ta macio ma kũhenia andũ, nĩguo ona tũkĩhote gũkorwo na ũma ũrĩa ũkoragwo magoti-inĩ, tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, hingo yothe tũrathĩnĩkaga na he mũndũ ũngĩ ũratĩkagia advantage akaiyĩra ũrĩa wĩna kĩeha akamuongerera kĩeha kĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.